Kĩa mũthako wa golf bũrũri-inĩ nĩkĩo Kenya Golf Union kĩrĩ na mũbango wa kwambĩrĩria gũbundithania mũthako ũcio mathukuru-inĩ ma kaunti ya Embu. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene Philip Ochola, itanya rĩao nĩ kũgucĩrĩria athaki ethĩ mũthako-inĩ ũyũ ũrĩa wĩrĩkanaga nĩ andũ aingĩ atĩ nĩ wa andũ arĩa marĩ na mbeca. Oho nĩongereire kuga nĩ marĩ na itanya rĩa gũthondeka kĩharo kĩa golf kaunti-inĩ ya Embu wona mĩtaratara yarĩkĩrĩrio. Arĩtie hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mbere cia golf kaunti-inĩ o mwena wa mbere, akiuga thĩna mũnene ũgũmĩire mwena ũcio nĩ gũkorwo kũrĩ kũmũ makĩria ũndũ ũrĩa wĩingataga athaki. Na nĩ twahota gũkorwo na golfers kuma bũrũri wothe na tuma namba ya about 50 to 60, na nĩ tũgũcokeria ngatho arĩa mahota gũtũhe mbeca cia kũhotithia ũhoro ũyũ wa ũmũthĩ, nĩyo Kenya Tourism Board na nĩyo Tourism Fund. In our effort ya kudevelop golf na biashara zote ambazo huwa zinaendanisha pamoja, kama sasa you might just see players in the field, lakini watalala huko Embu wengine. Zile hoteli watalala zimepata biashara, hazijapata biashara. They have a fantastic range which is quite wide, so they can share it with the children because that's the future of golf in Kenya. For the seniors who've been able to support the young upcoming leaders like the captain, it's helping us to demystify golf, that anyone around here can play golf, and the support that they're getting from the neighboring clubs, like we had players from Nanyuki